kwe arume mamakagia muno murathie kurikanira na mutumia undu ramenya we ona ndungihota kuhingia guo ni uri uguikaragira ta imagine ukirira mutumia ukamwira ati weekend ino ndukunywa na no wewe Gia kuwa bade Ogora kuwa bade kia bade Ora ni uri kiramu tondu Okora wau ni ndo akukirora wira Kira akurora wira ni hotindaga hau na ni uramwira wega ukamwira riu reke ngwire wamangire ke ngwire by the way tondu wa uria ngoro yakwa no ikoragwo kwendete ri na ngimeragira atumia ni riu ona by the way kwambiriria riu ndamitiga ni reke nyambe humuke ndamitiga na ndehete mieri 6 ndehe mieri 6 nyambe detox agacoka gukora nyumba wi muri ukamuri agakuria kaukinyuire ukamwira riu marithu mame gukundu no nginya nyambe hurane na Rebora bwirira. Marithu mame gukundu no nginya nyambe njike atia hurane namo maro nginya ngiamba kuhurana namo ni tondu riu mangikara haha ona ni no ndirigia naki naji na tamayo Nikero deda damani netha demanine ina tondu no ndiratuire itua riu ria gutigwa gutigari riu ni ndiratuire ko tondu tikugirwo ni ndagitari ri yes no gutiga riu ni that is me yes watch this space kaimana ko ugathie igongona ria thuri ukahura heicho Tokagio munyui ukakimwira riu ri kwari horo ama wa makiri kwari horo ama njohi wi gicigi-ini gia thuri ri kwari horo ama na ndungitambia no cio ni unduire unduire ucio ni unduire na ndio ramwira hindi urumite kiromo kimwe ni uria guikarire Rora hau tuma onawe nawe kono weri ndungika athi he maundu nawe especially maundu ma thuri no ni ndakwirire nona njohi ya nduka-ini iyo noyo iyo ni ndikenda uhoro wayo no riu ni hau tuma ri wethanjira thiriri we ithe wa Mwangi ni umui na no icege wa Kimani nake ni umui na muthuri ungi uria wenjaga kiria uria wenjagira andu githwa onake ni ithe ndumui riu kwanju ciru ni tukuriganitie na tumana cia mani witu hau wamagereke ngwire muthuri ndokiraga anyitite ruhia